Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Andũ 31 arĩa makuire matuĩka-inĩ Elgeyo Marakwet gũthikwo. Tondũ ithuĩ no irio tũronire mwana ũcio rĩu borithi matonya kũrĩa maratwĩra mwana ũcio nĩatahĩkĩte na agacoka akaimba nda. Rĩu ithuĩ niĩ ndingĩrahotire kũmenya tondũ ona nĩndĩrorĩtwo nĩ inya. Kĩmwana gũkua nĩ kũherithio nĩ ingĩ thutha wa kũnyua rwenji Kiambu. Na kambĩini cia mbere ya rũgongo kũnyita thing'a. Nĩ tarĩki 21 mweri wa 11 mwaka wa 2025 ngehoka harĩa hothe wagĩtinda na watinda thayũ na ningĩ kiumia gĩaku na wakĩrĩkĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩrĩ tũrathiĩ na mbere tũgĩtirihaga mwaka wa mbere arutwo arĩa maragĩkaga kĩgeranio gĩa KCSE onao rĩu nĩ magĩkĩrĩkĩrĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngakĩhoka rĩu no mambũra no meharĩria ma mambũra maragĩthiĩ na mbere tũgĩtiriha mwaka ũyũ wa 2025. Geithĩka harĩa hothe ũkĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkũrehera mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ tũkũmenyithie marĩa mothe matinda makĩhanĩka ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Gĩcimu Joseph, tũgũkorwo tũgĩteithania wega na Stanley Kinyanjui ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Ĩtĩkĩra tũtwarane hamwe mũtaratara-inĩ ũyũ wothe. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ maabithaa a borithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kana maabithaa a borithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ maikĩtie ngono ekũĩrwo atatũ a ũici wa nduthi taũni-inĩ ĩno ya Murang'a kaunti-inĩ na oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Kirinyaga. Ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, erĩ aya rĩu mahonokete gĩkuũ ciarĩra nĩ thutha wa kũrumio mbara ya ndũndio nĩ mũingĩ gũkũ kamanda wa borithi Murang'a ũrĩa ũĩkaine ta Keboi Kimaiyo akĩmenereria ciĩko cia mũingĩ gũkorwo makĩoya makinya moko-inĩ mao. Ũrĩa Victor aratarĩria. Makĩria ya nduthi 100 kaunti-inĩ ya Murang'a nĩcio ciyĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri 6, ciĩko iria ciĩhĩrĩirie taũni-inĩ ya Murang'a, Mũkũyũ na matũũra marĩa marigicĩirie. Na nduthi yakwa ĩiyirwo kwĩ mũthenya wa Tuesday thaa 3 cia ũtukũ, harĩa ndetĩtwo nĩ mwanake ũmwe wa acio manyitĩtwo mandware ndĩmatware mwena wa Kĩharũ, na nĩguo makorirwo makĩnia attack mena angĩ erĩ mena mabanga, na nĩho mahotire kũnjoha na kũndunya thutha kũgiana nao thutha wa ndagĩka ta 25 ũguo. Atwarithia nduthi makoretwo mategũkoma nĩ gwethana na ekinaĩ aya na arĩa mamagithĩtie thayũ, kũrĩa mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ marahithũkĩire erĩ aya na kũmarumia mbara ya ndũndio mbere ya mahonoketio nĩ maabithaa a borithi. Na twahota kũnyita aici erĩ, riboti harĩa yakinya iratũkinyia kuma thaa 6 na tũrathiĩ nginya kũrĩa nduthi yaigĩtwo kũrĩa gwĩtagwo Kĩmbĩmbĩ, na tũrathiĩ tũrakora icunjĩ imwe cia nduthi tondũ andũ aya maiyaga nduthi matwara Kĩmbĩmbĩ ĩthiaga ĩgatinangio, yatinangio kana ĩgacenjio ĩgatwarwo he nduthi ĩngĩ. Ũmũthĩ naguo mwĩkũĩrwo ũngĩ ahithũkĩrwo mwena wa Kĩmbĩmbĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na nduthi cia kũiywo. Na andũ a boda boda tũmere ona andũ manyitwo suspect matikahũre tondũ moraga tũtingĩona information nĩgetha tũhote kũnyita andũ acio angĩ tondũ of rate andũ nĩ maiyĩtwo kibikibi na kũrĩ cases andũ a boda boda manyita suspect makoraga ona gũkũ Murang'a marĩ kuo arĩa moragĩtwo. Koguo tũrahoya andũ a boda boda matigatikage law into their hands. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a Keboi Kimaiyo agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde augĩte mecemba gwethana na arĩa othe magwetetwo magĩkuruhanio na njame. So we urge all of them, when they get a suspect or when they see the police intervening on some issues, they give the police ample time so that they can deal with the issue at hand professionally without causing more harm to the public or to some suspects. Maybe a suspect is a suspect. If he may be taken to court and declared innocent. Na kama ungeua hiyo suspect, ungekuwa umeua an innocent person. So we urge all of them that let us cooperate. And we urge the members of the public again to not shy away from giving us information concerning certain issues of security concern, and we shall act swiftly. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tukiuma hau riu, nake mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua nĩ okĩrĩire thirikari akiuga atĩ nĩ ĩrahũthĩra mbeca harĩ kũhaka aikia a kura ha gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Rũgongo na nĩguo gũgakorwo magĩikĩria kura mũhũranĩri wa gĩturwa na kĩama kĩa UDA. Mwena ũngĩ nake thĩinĩ wa gĩcigo-inĩ gĩkĩ, nake Kithure Kindiki augĩte atĩ arĩ na ma nĩ makahotana thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ, akĩũria aikari a Mbere matigetĩkĩre gũtiganĩria mwana wao nĩ ũndũ wa rũhuho rũrahĩtũka kwa ndagĩka ĩno. Ikuwa Mboci na ndeto ici ciĩgiĩ ũteti. Agĩtuĩkania matũũra-inĩ ma Kaundu na Kabari, wadi-inĩ cia Nthawa na Mũminji, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩorĩtie aikari a matũũra maya kwaga kũgũrwo mbeca nĩguo kwendia mwana wao mbeca na gũthura mũng'ethanĩri wao. Unaweza kuja nyumbani Muminji, pahali watu wako na mtoto wao, ati unafikiria hao watu ni wajinga, ati wapatie pesa wasaliti mtoto yao? No mwetekele kuendia mwana wanyu, eh? Sisi tumetembelea baba grandfather, grandmother wake akasema Karish tosha. Sasa wewe Roko unaenda kwa media kusema una grandmother, yani unaruka mpaka grandmother wako. Aumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte, hamwe nao mũtongoria wa kĩama kĩa DP JB Mũturi, mũmbunge wa Manyete Gĩtonga Mũkũnji, seneta wa Nyandarua John Methu na mũrunawe wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa, gatagatĩ-inĩ ka angĩ. Nĩ mahũrĩire ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DP Newton Karish, kũrĩa merĩire aikari motungata makinyanĩru rungu rwa ũtongoria wake. Wakati amefanya tamu ya pili vizuri, tena amepatiwa tamu ya tatu. Yeye akienda bunge haendi kufunzwa standing orders. Niguo kana tiguo? Sasa wewe Soprano, tukikuuliza wewe candidate yako atafanya nini? Sasa Soprano anasimama hapa, candidate yako atafanya nini? Wa madini wazira. Mwena wa thirikari naguo gĩtongorio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki na minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ mokĩrĩire Rigathĩ Gachagua na mbatoni yake, makiuga ndarĩ na ũhoti wa gũcenjia na kũgarũra mĩtũrĩre ya aikari a Mbere. Mbeleze wananchi na wawaambie wananchi wa Mbere North, ule mtu wanaombea kiti akipita atafanyia wananchi wa Mbere North nini? Oho makĩhũrĩra ndebe mũhũranĩri gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA Leonard Muthende, kũrĩa maugĩte ũyũ nĩwe ũrĩ na kĩoneki kĩa andũ a Mbere na kũmoria matigetĩkĩre kũhĩngĩcwo na mĩario gũtarĩ ciĩko, kuona ona atongoria aya makoretwo ũtongoria-inĩ kwa ihinda iraya na gũtirĩ ũndũ mekĩire aikari a Mbere. Yeye alikuwa na kiti kubwa, alikuwa deputy president kama mimi. Mlimuona hapa Mbere North? Kuna barabara hata moja alitetea? Si mimi nimeeleza ile barabara nimetetea nikishirikiana na viongozi wenu. Maya mokĩte o rĩrĩ gũtigarĩtie thikũ nini gĩthurano gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩtabanio kiumia gĩũkĩte. Wa Muthende, wa Muthende, wa Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Haya, tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ ũteti kũrĩa Mbere, hena riboti ya kĩhaĩ haha na kũrĩa anake atatũ harĩa nĩo maratirĩte kĩrui kĩmwe itũũra-inĩ rĩa Ngarariga gũkũ nĩ Limuru rĩu nĩ marethanwo nao na nĩ thutha wao gwĩthara rĩrĩa kĩrui kĩrĩa maratirĩte kĩrakuire, gũkĩrĩkana nĩo maraherithirie mwanake ũcio. Victor Kinuthia ũrĩa wanyuire rwenji kiumia gĩthiru aratanyĩtwo gũkorwo akiumĩra Jumamothi ĩno, no kũringana na mũciari wake harĩa marehokeirwo kũmũrora, gũtara na ningĩ kũmũhiũhĩria mwanake ũcio maramũgarũrũka na kũmũherithia nginyagia arakua. Andũ a bamĩrĩ ya Victor Kimani kuma Ngarariga Limuru matigĩtwo magĩtarania na marĩ na kĩeha gĩa gũtigwo nĩ mwanake wao ũrĩa mararũgagia gĩkĩro kĩa mũtũrĩre marĩ na mwĩhoko wa kũrera mũndũrũme. Kũringana na nyina wa Victor, ararĩ ahone na aumĩre arĩ mũrũngarũ, no anake arĩa arehokeire gũtara na gũtumberia mwana wake arua maramũgarũrũka. Niĩ ndingĩhota kũmenya tondũ ithuĩ no irio tũronire mwana ũcio rĩu borithi matonya kũrĩa maratwĩra mwana ũcio nĩ atahikĩte na agacoka akaimba nda. Rĩu ithuĩ niĩ ndingĩrahotire kũmenya tondũ ona nĩ ndĩrorĩtwo nĩ hinya. Ingĩrakĩhotire kũmenya no kĩhoto gĩethwo na nĩgetha o manyitwo megue gĩtũmi kĩrĩa mahete mwana kana ũrĩa mamwĩkĩte, tondũ tũtiũĩ kana nĩ kũmũhũra kana nĩkĩ. Rĩu tũratarajiaga aumĩre Saturday, rĩu Juma, rĩu Juma. To ũyũ ũgeretwo ngero ĩno kuona kũringana na atongoria Limuru kũrĩ na ũngĩ ũkuĩte nĩ kũherithio na gũtukanĩrio irio na thimiti, nake ũngĩ ararigitwo na kũinũka thutha wa kũheo mũtukanio wa ndawa cia kũrebia. Akĩheo irio excess na irakorwo cikĩmũnina hinya na arakorwo akĩhurũka kũringana na ũrĩa mũciari wake akorwo agĩtũmenyithia. Nĩ kũrĩ ningĩ no ngĩ tũraigua arekwĩrwo arakorirwo akĩheo thimiti kũrĩa mwena wa Rari. Still nĩ tũra harĩ ona ũngĩ bado ningĩ tũiguĩte ningĩ ũrakorirwo atĩ akĩheo ndawa na arakorwo agĩkoma thibitarĩ na arainũka. Rĩu maũndũ mau mothe nĩmo tũngĩhoya thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra. Rĩu andũ a bamĩrĩ na arũgamĩrĩri a itũra marenda atiri a mwanake ũyũ gwethanwo nao na maikio ngono, na oho makinyũkĩrio ikinya rĩa watho nĩguo arĩa angĩ maragera ngero ta ici kwĩruta nao. Waganu ũrĩa ũngĩtuĩka nĩ ũkũnyamaria mũndũ o wothe kana kũmwagĩra gĩtĩo ona kana kũmũherithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩkũ. Koguo nacio mareka ciĩko icio anake no ndĩmahoe na gĩtĩo, mamenye nĩ watho maroina. Hatirĩ kĩhoto menakĩo gĩa gũka kũgia mwana wa mũndũ, hatirĩ kĩhoto menakĩo gũka kũnyamaria mwana ũrĩa ũngĩ, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũgirĩtio nĩ watho. Ndũngĩnyamaria mũndũ kana ũmũherithie ũtekũrũmĩrĩra njĩra ya watho. Koguo arĩa marũgamĩrĩire ũgitĩri makinya nĩ moywo ma anake acio aganu maramenyeka mareka ciĩko cia mũthemba ta ũcio nĩguo meheranio na community na tũgirĩrĩrie maũndũ ta maya gũtuĩka nĩ moneka hĩndĩ ĩngĩ, tondũ rĩu twĩna kesi cigana ũna cia ciana iherithĩtio na iraherithio rĩrĩa ciatuĩka nĩ cia rua. Nĩguo ndĩrenda methwo manyitwo makinyũkĩrio ikinya rĩa watho nĩgetha matikanae gwĩka gĩko ta kĩu gĩtikanecokere rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngarariga Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ciĩko cia magigi kuma kũ mwena wa Limuru. Maratathi na indo cia kũhũthĩka harĩ gũikia gwa kura thĩinĩ wa ithurano nini iria rĩngĩ citwarĩtwo thĩinĩ wa icigo 22 iria cigakorwo na gĩthurano kĩnini tarĩki 27. Akĩaria arĩ icukĩro-inĩ rĩa indo ici cia commission ya ithurano na mĩhaka gũkũ Nairobi, Commissioner Mohamed Nur Hassan augĩte atĩ IEBC nĩ megũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ ningĩ nĩ watabanio na njĩra ya ũma, kĩhoto na waragania. Macewadio wa Mũrĩithi na ndeto makĩria. Rĩrĩ gũtigĩtie kiumia kĩmwe kĩthurano kĩnini gĩtabanio icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩtwarĩte maratathi, mathandũkũ na indo cia kũhũthĩka gũikia kura icigo-inĩ 22 ta ũrĩa Komishona Mohamed Nur Hassan atarĩirie. Zimeandamana pamoja na watu wa kulinda usalama, askari zetu wako imara na watapelekwa mpaka katika sehemu ambazo zitapigiwa kura, zipokelewe kule na officers wa security pamoja na wale ambao wanahusika katika IBC kwa kupokea mizigo hii ili waweze kujitayarisha katika mpango huu ya kupiga kura ya by election siku ya Alhamisi ijayo. Commissioner ũyũ agĩtarĩria mebarĩria ma IEBC nĩ marĩkĩrĩirie augĩte gũkinyĩra rĩu gũtirĩ mateta komishoni yamũkĩrĩte megiĩ njama ya ũici wa kĩthurano, akiuga arĩa mekũnyitĩkana na mabĩtia maya mekuoerwo ikinya rĩa watho. Ningependa kuwasihi wa Kenya wote popote walipo ya kwamba IEBC ni tume huru, na tume huru itaandaa uchaguzi hii kwa njia ambayo ni mwafaka, njia ambayo itakubalika na Wakenya wote bila kuwa na shida yoyote. Kwa hivyo watu wasiwe na wasiwasi mingi. Niguo gukorwo na waragania na kwaga ciĩgwatio cia kĩthurano kwaga kũbanĩka, Nuru Hassan augĩte icigo iria irĩ kũraya maratathi maya megũtwarwo na ndege na maobithaa a ũgitĩri o ũndũ ũmwe na ma IEBC marĩcemba gũtigĩrĩra indo ici nĩ ngitĩre 100 kwa 100. Tumepewa ahadi na Inspector General wa Police katika mkutano tuliokuwa na yeye wiki iliyopita, na kila mtu atapiga kura yake bila tatizo yoyote. Watu wajitokeze kupiga kura mapema na waende nyumbani katika wakiendelea na shughuli zao za maisha. IEBC ĩrĩire mũingĩ atĩ mĩbango yothe nĩ mĩarĩre gũtigĩrĩra kĩthurano kĩnini nĩ gĩgakorwo kĩa thayũ, ũma na waragania. Aikia a kura makĩũrio mũndũ arĩkia gũikia kura ainũke nĩguo kũbũthia wĩra wa ũgitĩri, rũmena rũrĩa rũkaga thutha wa gũikia kura na gũtumũra ngahĩha. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Haya, makaririkana ithurano icio nĩ citigarĩtie kiumia kĩmwe, kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩguo cigagĩkorwo cigĩtabanio kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa cikĩrio cia kura 22. Ndenda kwamba gũikĩria hanini nguthũke kũrĩa thoko, ndacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Niĩ no nyende gũkũngũĩra mĩaka ĩno 10 ngiuga nĩ thengiũ mũno nĩ andũ arĩa macavaga irio iria tũrugaga gũkũ Inooro Newsroom. Twaruga irio na nĩcio news mbere harĩ anchors arĩa macavaga irio icio kũrĩ mwĩroreri. Ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ tiga nĩo na tiga nĩ image yao tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ. No nao arugi a irio ambao nĩ reporters, nao ngamacokeria ngatho mũno. Na reporters acio othe nĩ makoragwo na timu ĩrĩa ĩthũrimaga mohoro, my editors, thank you very much for what we've done for the last 10 years. Na ngacokeria ngatho mũno correspondents aitũ kũrĩa ground, nĩo matũmaga hĩndĩ ciothe mwĩrori ena kaũndũ nĩ ahotaga gũkinyĩra Thuku Kĩrĩnyaga, agakinyĩra Mbogo kũrĩa Nyĩrĩ, agakinyĩra Werũ Gatũndũ, agakinyĩra Mandi kũrĩa Mombatha. All our correspondents, thank you very much nĩ wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta na tũkinyĩre o. Nyumba nĩ yakwa na ndũrĩhĩte rent kana ũkagũra gwaku kwa Waraka Homes. Ati burotiko kwa Waraka Homes ona gũkũ ũraikara ĩ nĩo manyendeirie. Nĩwona ũrĩa wĩiganĩire gũkũ ũkanga kuonia handũ ũngĩgũra hatuĩke haku. Kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Waraka Homes na mũgũnda nĩguo ũyũ tũrũgamĩte gũkũ Thĩka Kĩrĩma Mbogo kũrĩa tũrakwenderia buroti ya 50 by 100 na 345,000 only. Nacio title nĩcio ici, tũhũrĩre thimũ 0795 999 444 o rĩngĩ 0795 999 444 kana ũtũcerere Ruiru Kamakis, Naivas Building, second floor. Waraka Homes, wĩgwatĩre handũ ũngĩta haku. Ndienda premium ĩno, nenda premium original. Waneno premium ĩ sawa. Kũramona nĩ kĩgege, nenda premium original na nĩ ya Kavagara. Ina premium ĩngĩ. Raha Premium Kavagara, neo premium original. Atiriri, haya he premium ĩrĩkũ? Wendaga premium original na nĩ ya Kavagara. Shushu sichukue ingine kama si ya Kavagara. Ah, ũguo nĩguo hokaga ũngĩaga gũkorwo na premium original. Wendaga premium original na nĩ ya Kavagara. Ogo ndũrĩ na premium original, njokeria mbeca ciakwa. Nindi na premium ĩngĩ. Mabunjĩrie mamenye premium original nĩ ĩno ya Kavagara na ya ngano nĩ ĩno. Raha Premium Kavagara kwa raha ya familia. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana title na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care Nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Koguo no wĩre mũkami wĩre ngũgĩ no niĩ ndũngĩnjĩra. Gũkũ andũ othe nĩ hitho hitho thiri thiri niĩ no nĩ itaramenya maũndũ. Moonlight wakwa athire na agĩthiĩ na akĩirĩria. My good leader tondũ nĩ ũnjũĩ mĩaka mĩingĩ rĩ, ũngĩtio mũtongoria mwega no twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũthiĩ na mbere na kũrĩa mĩahũ ya gĩũteti kuma thirikari-inĩ na mwena ũrĩa wa mũng'ethanĩro no ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria thĩinĩ wa kambĩini ciao kũrĩa mwena wa Malava mbere ya gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge na kĩrĩa gĩgatabanio kiumia gĩũkĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ igeria rĩa maabitha a thirikari rĩa gũthatia mũcemanio wa atongoria a mũng'ethanĩro rĩkĩringa ihiga nĩ thutha wa mũingĩ gũkorwo makĩmaingata, ndeto ĩrĩa ĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ atongoria a mũng'ethanĩro. Maya mokĩte rĩrĩa atongoria a Kenya Kwanza maugĩte atĩ kũrĩ na njama nene ya mũng'ethanĩro gũkorwo magĩtuthũra ngahĩha hĩndĩ ya ithurano nini cia kũrĩa mwena wa Malava, ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratarĩria. Igeria rĩa maabitha a thirikari kũharagania mũcemanio wa atongoria a mũng'ethanĩro mwena wa Malava nĩ rĩringire ihiga thutha wa kũingatwo nĩ mũingĩ. Election waamuzi watu wenye watafanya ni watu wananchi wa Malava. Lakini sisi hatutakubali. Leo ilitakana mkutano ukue Malava Primary, wametoa Malava Primary, wameleta hapa function. Polisi wamekuja wanapika watu wanafuruka hii function. Ningependa kuambia serikali ya kwamba hii mambo ya Malava waretu watu wa Malava wameamua ya kwamba ni sisi panyoko. Mkutano ya amani wamepika watu wa upinzani, supporters wa Seth Panyako. Sisi kama upinzani tunataka maabitha a borithi mambire maingata arĩa makũharagĩrĩria harĩa atongoria a mũng'ethanĩro mauma matabanĩrie mũcemanio wao thukuru-inĩ wa mũthingi wa Malava, magĩcũngĩrĩrwo nĩ kũũtabanĩria kũndũ kũngĩ kũrĩa mamenereirie gĩko gĩkĩ. Venu hapa OCBT wa Malava, tafadhali wachana na watu wa Malava. Tumekuleta uchunge usalama wa watu wa Malava ama ufuruke watu wa Malava? Unafuruka watu wa Malava ama utalinda watu wa Malava? Angalia kwa kasi yako. Ihinda-inĩ rĩu nao atongoria a mwena wa thirikari matongoretio nĩ mũteithĩrĩria wa President Faruk Kibet morotete atongoria a mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ marabanga gũgatumũra ngũĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa gĩgatabanio tarĩki 27 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Fika. Munaambia wakabila waende wasiende? Waende mali walitoka. Wanaleta tabia mbaya Malava. Waende huko. Na hiyo tabia mbaya mimi nataka munioneshe, nikifanya hivi mnafanya hivyo. Waende wasiende? Sema ataleta maendeleo, haezi leta maendeleo wakati ya budget tunashikana mkono kama wabunge. Tunavuruta tukileta yote pande hii. Mkishika mnasema Kakamega, hii ndio mali yetu. Tunashika pamoja. You can only do that mkiwa mrengo moja, mkiwa ndani ya serikali. Atongoria nĩ meranĩire ũkinyanĩria wa tabarĩra kĩhĩri cia ũthii wa na mbere wona mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Malava David Dakwa angĩgathurwo ta kũriũkia iganda cia cukari gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra ingĩ. Mtu asije kukudanganya hata siku moja kwamba wewe kama mwananchi wa kawaida ukimchagua mtu na aende opposition atakusaidia. Yule mtu ambaye atakusaidia ni mtu ambaye anafanya kazi na nani? Na serikali. Si namna hiyo? Na kila mtu akitafuta kura anataka akue wapi? Kwa serikali. Handũ-inĩ ha Inoro TV niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tukiuma hau na wanake 230 nĩo marĩkĩtie kũrekererio nĩ athuri a kĩama kĩa mwena wa Kiserian kana Gĩthĩria, nao nĩ thutha wa gũikara kĩganda-inĩ gwa kahinda ga thikũ 14. Athuri a kĩama rĩu maugĩte atĩ bata mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ marũmĩrĩra ũndũire wa Ũgĩkũyũ ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarie aratũtarĩria. Kwa ihinda rĩa thikũ 14 imwana ici ikoretwo irĩ moko-inĩ ma ndundu ya athuri a kĩama kĩa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, na rĩu nĩ marekereirio na gũcokio moko-inĩ ma aciari ao. Kũringana na Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ, namba ya imwana iria irehokerwo athuri a kĩama ithiĩte na mbere na kwambatĩra. Kĩndũ ta mĩaka 5 ĩrathirire twaruithagia ciana 1000 2000, no rĩu tũrorete ciana kũndambũ 20,000 irorete 30,000. Kwoguo nĩ tũrona aciari nĩ marona wĩra ũrĩa tũraruta. Ciana ici ciĩna ngumo nene mũno tondũ mathukuru kũrĩa mathiaga arimũ matwĩraga ciana ici ikoragwo na mũkũrani na ciana ici ingĩ tondũ wa mĩtugo na mĩikarĩre, ona aciari nĩ marakenera mũno. Athuri aya maugĩte makinya maya nĩ magũteithĩrĩria harĩ kũhĩmbĩria na kũiga ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Nĩ andũ maumĩte marĩa thondeke, nĩ andũ mekindĩrĩte, nĩ andũ o makĩruta wĩra mena kĩo, tondũ kĩrĩa maronio nĩ ta ũrĩa ithuothe Mũgĩkũyũ oĩ, wĩra kwĩrutĩra na moko maitũ na kwendana, ona kũrĩa guothe ithuĩ tũtũraga tũrĩ nĩ wendo, tondũ kĩrĩa tũkwenda ithuĩ tũkwenda thayũ. Na nĩ tũcibundithĩtie maũndũ maingĩ mũno mega na ikamenya cina nginya marebeta, nĩ mamenyete marebeta, ona Gĩkũyũ kĩrĩa marokĩte matekũmenya kwaria ndagĩka ĩno nĩ mararia na njĩra njega mũno. Ũguo nĩ tũrera andũ mathiĩ na mbere na kũrora ũhoro wa mwana wa kahĩĩ, tondũ mwana wa kahĩĩ tũngĩaga kũmũrora rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũkũhuka, na tũkaiga andũ mathiĩ na mbere na kũiga kacha yao. Ũmũthĩ aciari nĩ akenu, ciana na rũrĩrĩ nĩ rũkenu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Riboti ĩyo ya Wacuka nĩ gĩkeno kũrĩ nyanake icio oro ũndũ ũmwe na aciari. Rĩu mĩkando nĩ njũĩ kũrĩa marainũka, no mĩkando kũrĩa matũũra-inĩ. Twambe tũikĩrie rĩngĩ, ndacokereria. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Inooro TV, niĩ ngetwo Gĩkarati na nĩ ndĩracokeria Inooro TV ngatho magĩkũngũĩra mĩaka yao 10 ya ũmemerekia. Nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũrehe thenema ciakwa gũkũ ikonanio thĩinĩ wa Inooro. Ngakiuga atĩa, Ngai arathime Inooro TV mũno na Royal Media Services ĩyothe magĩkũngũĩra mĩaka yao 10, nĩ matũikĩtie mbere nĩ ũndũ wa gũtũhe chance gũkũ kwao. Rĩu niĩ ndacoka gwakwa Runda ndathondeke thenema ĩngĩ, ĩni yũke mũkene ũikarage ũkĩroragĩra Inooro TV. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kũigithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative, ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ busy wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora, wĩnyitithanie na Maridadi Investment Cooperative wĩyonagĩre kĩndũ o mweri o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Aya, Bragia, ira tware na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ĩ nĩ kamomo gakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, atĩ kĩ? Ĩ kaĩ ũcio nĩ aumĩra ĩ. Wow, na wĩ nama. Aya ĩ, reke hũrĩre director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haiya, nyina wa Kambũri nyuma mũtũma rĩ, okire na akĩgĩria broti kadhaa na ithuĩ kũrĩa Kithioko. Na by the way harĩ nacio ndigaru, na ikĩrĩ hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way cina nginya title. Hũra thimũ 0704 000 111 oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Katoni ĩrĩa twĩkĩrĩte ibeti ĩna gathandũkũ ga cuma na hena mbia njikĩtie hau ũbatara mbeca ũgacihũthĩra. Nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩega rĩa kũhanda ginger? Kwa mbere nĩ ũhande hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũhehu, ĩcoke yoima ũhehu-inĩ ĩkorwo nĩ riũa. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Na ihinda rĩaku we mwendi wa mathako na kĩrabu kĩa Gor Mahia kuma kana kiuma na mũnyaka wa gũkorwo kĩgĩrĩ kĩa mbere gũkorwo magĩtugwo thĩinĩ wa ngerenwa cia o mweri cia ligi ya Kenya Premier League na kũrĩa kocha na mũthaki ũmwe rĩkoragwo magĩtugwo thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Gor Mahia makĩiyũkia ngũga ya mweri mũhĩtũku wa 10. Ngerenwa ici ihũndũrĩtwo nĩ arũgamĩrĩri anene a ligi kĩmera gĩkĩ rĩa mũthia ciarĩ kuo mwaka wa 2018. Itanya rĩacio arĩ gũtigĩrĩra atĩ wĩrutanĩria wa makocha oro ũndũ ũmwe na athaki a ligi ya KPL. Mũthaki Musa atugĩtwo na gĩkombe oro ũndũ ũmwe na ciringi baribari 50,000 gũkũ nake kocha agĩtugwo nĩ ũndũ wa gũkorwo atacokithĩtie Gor makinya. It was one thing I was working for, to be consistent, and I think it may pay. Management led by Mr. Ambrose, who has been very, very supportive in the things we do. Everything we ask, they are there to deliver, and it's been wonderful. And more importantly, the players, who we've pushed them. Timu cia bũrũri cia airĩtu na anake thĩinĩ wa mũthako wa taekwondo no mathiĩte na mbere na kũnora mayũ mao mwena wa Kasarani arĩ mbere ya mbĩtĩka cia thĩ ciambĩtie gũthakwo. Ngucanio ici na iria nĩ cia mbere gũtabanio gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na bũrũri-inĩ irarehe hamwe mabũrũri makĩria ma 70 kuma kũndũ gũtiganĩte. Timu cia gĩbũrũri rĩu ikĩharĩria gwĩthagathaga nĩguo gũtigĩrĩra mena mĩeke mĩega thĩinĩ wa ngucanio icio na iria cikambĩrĩria tarĩki 3 Dithemba nginyagia tariki 6. Kocha Salma Wajira wa airĩtu arĩ na mwĩhoko na athaki ake. Team ti njũru ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na nĩ twĩharĩrĩirie mũno, that's why ũrona twĩ haha athaki me ready for the competition. Nĩ athaki nĩ meharĩrĩirie wega mũno, tũkoretwo tũkĩma kũmathondeka ũhoro wa technique nĩgetha mathiĩ game-inĩ magakorwo me sawa, tondũ technique andũ maumĩte different kĩrabu, angĩ makauma Gĩthumo, angĩ handũ hothe thĩinĩ wa Kenya magoka magatukana haha. Rĩu nĩyo tũrageria kũmacokia handũ hamwe nĩgetha magathaka mena tekiniki imwe, nĩgetha ona akorwo rĩrĩa ũramũcekondi ũkĩmwĩra ũrĩa gwĩka rĩrĩa arathaka agakorwo agĩgũthikĩrĩria. Cio cia mathako ndĩrona nĩcio cigũtũithĩranĩria mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ngatho nĩ ũndũ wa we wakorwo hamwe naniĩ Kariba oro ũndũ ũmwe na Tito wa Tito Mũthee na angĩ aingĩ mwagĩkorwo mũkĩnyandĩkĩra. Ndũkariganĩrwo thaa 3 nĩtũgũcemania na Esther Mũthoni oro ũndũ ũmwe na mami wao Lucy Njoki me kũrĩa Mwĩhoko. Nderwo atĩ matiumaga ceceni-inĩ ya Inooro TV. Nĩ kĩmani wanyu Esther wagĩkorwo akĩmũgeithia na ndanageithia mũtumia. Ena mũtumia kana arĩ o gĩthaka. Tũcemanie thaa 3. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph tuma na Stanley Kinyanjui.